Yes, Mwerero wa Kikuyu Star TV nä mwe kwa mwe kuma gå mwena wa Gĩtĩha gå kå nä Gĩthũngũri and of course nä Kiambu County, na thutha wakwa hakĩrĩ na mũtumia akĩhĩmbĩirie nduthi na aragĩkorwo kana kũnyita nduthi na gũkorwo akĩnyita nduthi kwa mathaa 72. Tũrakenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtũtarĩrie hihi gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩnyita nduthi rĩ nĩ kĩrĩkũ. Koguo reke twaranĩrie nake akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ kĩramũgucĩrĩirie gũkorwo akĩnyita nduthi, tondũ andũ aingĩ tũrakĩona makĩhĩmbĩria mĩtĩ no ye aragĩkorwo akĩnyita nduthi. Koguo reke twaranĩrie nake akorwo agĩtũtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũnyita nduthi. Ngũririkanio rĩngĩ gũkũ nĩ Gĩtĩha, Gĩthũngũri, Kiambu County. Reke twaranĩrie nake. Marĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Wanjikũ kana Mama George. Na nĩ niĩ ndĩrerutĩire kũrũgama mathaa 72 na nduthi ĩno kĩrũgamĩrĩra nduthi ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiũrũrũka itũra rĩrĩ ritũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũrarora thĩinĩ wa TV na rĩrĩa tũrathikĩrĩria radio citũ twaigua maũndũ macio mothe marathiĩ tarĩ uniform thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Guo kũrĩ mũthenya wa kerĩ tũkĩroka gũthikana gũkũ gwitũ nĩguo Mwathani anjarĩirie atĩ wĩra ũyũ wa nduthi nĩ mwega no nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ nĩ ũrahukia destiny ya ciana citũ na nĩ ũratũma na ithuĩ aciari tũrwo nĩ gĩkeno gitũ, na nĩkĩo thimu itũ. Toguo mwamĩona hau ĩraimire thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ 2 na mweri wa 19 nĩ harĩa Elisha akorirwo nĩ andũ a Jericho na makĩmwĩra itũra rĩu rĩao nĩ rĩega no nĩ marĩ na thĩna ũmwe, tondũ maĩ mau marĩa me kũu nĩ marahunithia. Ithuĩ nĩ tũrarorire tũrona nĩ kũhoya twahoire Ngai ciana citũ cione wĩra, na hĩndĩ ya monire wĩra wa nduthi gũgĩtuĩka atĩ nake caitani nĩ ona kanya ga gũtũkuĩra ciana citũ, athuri aitũ, brother citũ, na nĩkĩo ndĩrerutĩire njoe aibu ĩyo thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe, na nĩgetha tuge enough is enough. Tũtikũthika ciana citũ rĩngĩ, ciana citũ nĩ igũtũra, brother citũ nĩ igũtũra, na athuri aitũ nĩ megũtũra. Rĩu hihi ũrambĩrĩirie kũnyita nduthi rĩ? Ndĩrarĩ nyambĩrĩrie thaa 6 ira, no mũbango wa Ngai ũrarĩ nyambĩrĩrie thaa 10. Ũguo ndĩrambĩrĩirie kũnyita nduthi thaa 10 no mahoya ndambĩtie o kiumia. Ũguo ndĩrambĩrĩirie ira thaa 10 na ngarĩkia Thursday thaa 10. Koguo ũrathiĩ mathaa maigana? Mathaa 72. Hihi he mũndũ harĩa kĩũria kĩa mbere na areyũria nduthi ĩno nĩ yaũ? Nduthi ĩno nĩ ya mwene irima rĩrĩ, ndiũkaga nĩ secretary, nĩ kwĩrutĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma ũrĩa tũrathikire thutha-inĩ, tondũ haha nĩ tũkoretwo na itũra rĩrĩ ritũ tũtiagĩte gũthika andũ makĩria ya 10, na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa niĩ hakwa mwenyewe ndarorire ũndũ ũcio na ngĩigua nĩ ndaturwo mũno, ngĩigua ruo nĩ rwanyambata. Twĩ kũu nĩguo twagĩire na ihinda rĩa kũhoya na atumia aya mũrona gũkũ, na angĩ tondũ nĩ kũbangana mabanganĩte nĩ ũndũ wa majukumu ma mĩciĩ. Ngĩrutĩra nĩ ngũrũgama ũtukũ na mũthenya, nao makiuga nĩ mekũnibaki nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe. Rĩu ũrarara haha nũ ũrakũraria kana rĩngĩ ũrarara ũrĩ o wike? Tondũ ira noguo ndĩrararire, kenjuge atumia matindekereirie tũraire nao haha tũkaina tũkahoya, tũkaina tũkahoya, tũkaina. Ona athuri ene nduthi no maroka, na athuri amwe a itũra rĩrĩ no maroka, tondũ iheo itikĩhanaine. Kũrĩ marokĩte kuma thaa ici cia thinacara nginya thaa 3, cio angĩ nao maraingĩra thaa 4 nginya thaa 6, na kũrĩ arĩa magĩkĩithirie nginya rũcinĩ twakĩithia nao haha. Na hihi ũrarĩa thaa cigana kana ndũrarĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe nĩ ndĩnyereketie, tondũ ũyũ ti ũndũ wa mbere. Niĩ wa mbere ndĩ ndungata ya Ngai, ndĩ mũhonoku, na ũndũ ũcio wa kũhoya ndambirie ndĩ mũirĩtu, na ũndũ ũcio tiga o kũnyita nduthi tu, ũhoro wa kũhoya, kwĩhinga, kũrĩa na kũnyua
reke njuge nĩ mũtugo wakwa wa mũtũrĩre ũyũ, tondũ nĩguo nginyĩtie hau, na nĩkĩo rĩngĩ Ngai aranyonirie niĩ ndanoya mĩrigo no nĩ nguoya mũrigo ũyũ. Na hihi rĩtana rĩaku nĩ ũndũ wa kũnyita nduthi nĩ rĩrĩkũ rĩngĩ kũrĩ thirikari kana rĩtana rĩakwa nĩma nĩ tũraigua nĩ kũrĩ na mĩtino mĩingĩ ya barabara, na o ta ũrĩa mwokĩra barabara ĩno itũ, ngĩambĩrĩria hau, barabara ĩno itũ nĩ barabara ĩthũkĩte mũno, tũrigagwo ithuĩ tũthuranaga rĩ, tondũ arĩa tũkĩona ta arĩa mathuranĩte na arĩa kwao barabara ciao ikĩrĩ njega, na ũndũ ũcio no ũndũ ũngĩ. Rĩtana rĩrĩ narĩo no twarorire tũkĩona mwanake ũcio agũthĩirwo haha ona kilomita ĩmwe tithu nĩ meters ta 100 kuma haha tũrĩ na haha ũũ, na ona mũngĩthiĩ mũrore harĩa mwanake ũcio agũire na agĩkua, nĩ tũraigua ruo mũno tũrĩ aciari ndĩmatongoretie, tondũ thibitarĩ ĩno itũ nĩ thibitarĩ ĩtarutaga wĩra mathaa 24, na ndagĩtarĩ iria ciatwarĩirwo mwanake ũcio akĩhurũka ciaugire korwo nĩ atangĩirwo o mbere, mwanake ũcio witũ nĩ angĩatũrire. Ũguo ngaigua ruo nĩ tondũ facility ĩno nĩ itũ, na angĩkorwo maũndũ nĩ marekĩka na magatũma mĩoyo ĩthiĩ oro ũguo, twĩna haki itũ, ndĩna haki yakwa ya kũnyita nduthi na kuga maũndũ mothe marorwo wega. Hihi ũkĩrĩkĩrĩria waiga ũkarĩkia mũthenya wa Thursday, ũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ atĩa ũngĩenda rĩu kwĩra atongoria a itũra rĩrĩ? Atongoria a itũra rĩrĩ ritũ mambĩrĩirio nĩ MCA wĩtagwo Waithĩra, nake ngavana witũ etagwo Wamatangi, nake seneta witũ etagwo Karũngũ wa Thang'wa, na nĩ tũrĩ na women rep witũ wĩtagwo wa Mũratha, nake MP witũ wĩtagwo Gathoni wa Mũcomba. No nyende kũmera ithuĩ aikari a Gĩtiha, especially itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ng'endai, nĩ tũrĩ na ruo rũnene mũno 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 mũno, nĩ tondũ nĩ tũrona maũndũ matitũthiagĩra ũrĩa twendaga ona hanini, tutimonaga magĩũka gũkũ ground gũtũria mathĩna maitũ, onakorwo nĩ kũrĩ makĩpenyapenyaga ũguo hanini, matirĩ maroka harĩa ho. Koguo no nyende kũmera nĩ moke maigue ground rĩu ũguo ũrĩa ĩrauga igũrũ rĩao, o mũndũ oke rita rĩake. Na nĩ ũrona hihi kũhota kũrĩkia mathaa macio 72 nduthi ikarĩte hau? Kũringana na ũrĩa ndĩraigua, ona to 72, ona 100 niĩ no thiĩ, nĩgetha haki itũ yoneke, na nĩgetha ona wathaithi Ngai arĩa mehokeirwo itũra ta rĩrĩ kana thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, ndungata cia Ngai, atungatĩri nao moe jukumu ĩyo, tondũ ndĩ mũtungatĩri hamwe nao, moe jukumu ĩyo ya gũthaithanĩrĩra ciana citũ, tondũ kaũndũ gaka no tuone tarĩ ga kawaida, no gaka ti kaũndũ ga kawaida. Kũiguaga atĩ Rift Valley nĩ gwakuona nduthi, Turkana nĩ gwakuona nduthi, Kiambu nĩ gwakuona nduthi, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Ithuĩ nduthi ici ciokire ina muoroto mwega, toguo thimu itũ ĩrauga atĩ wĩra ũyũ nĩ mwega, itũra rĩrĩ nĩ rĩega, koguo wĩra wa nduthi nĩ mwega. Koguo rĩu nduthi ũnyitĩte ũguo ũrakorwo ũkĩhoera nduthi ciothe cia Kenya? Ciothe cia mĩthemba yothe, akorwo nĩ Honda, akorwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo Captain, akorwo nĩ iria ciĩtagwo Suzuki, akorwo nĩ iria ciĩtagwo Yamaha, ciothe kuma ĩrĩa nini mũno nginya ĩrĩa nene mũno, ĩrĩa ĩ goro mũno, icio ciothe nĩ ndũgamĩte ithenya rĩrĩ. Na mwanake ũyũ ũraheire nduthi ĩno, ũraheire na ngoro theru, arauga nake onakorwo nĩ athũkũmagĩra andũ ake nayo, nĩ amĩruta, agĩkorwo niĩ nĩ ngũruta mwĩrĩ wakwa, nake nĩ amĩruta, ndakone ona kĩ, nĩgetha onao maririkanwo mbere-inĩ ya Ngai, na nĩgetha kambuni icio ithondekaga ithiĩ na mbere na gũthondeka, tondũ tũtiraciruma, tũrauga cithiĩ na mbere na gũthondeka nduthi, na wĩra wa nduthi nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ũkũrĩtie ciana citũ na nĩ ũracitwara kũnene, na athuri aitũ na brother citũ. Hihi hena ũndũ rĩngĩ ũngĩenda ũteithĩrĩrio rĩngĩ nĩ andũ a itũra rĩrĩ kana arĩa makwĩrorera harĩa online?
wa mbere niĩ muoroto wakwa ũrarĩ kũrũgama na niĩ mahoya-inĩ maya, ũcio nĩguo muoroto wakwa wa mbere. No nĩ ndĩ na muoroto ũngĩ wa gwaka gwakwa mũthuri wakwa nĩ etĩkĩrĩte twake ihoero rĩrĩa tũrĩhoyaga, nĩ tondũ ũndũ ndũgũthirĩra haha, twake ihoero no gwakwa gũikarĩte ũrĩa kwa atumia arĩa angĩ gũikaraga, no mũthuri wakwa nĩ aranjorotagĩra akanjĩra hangĩakwo gakoroba haha, ũrĩa waigua nako nĩ mũndũ wa nduthi agoka akambata haha akahoera haha, na ona atumia aya nĩ ahoi Ngai mũno, onao makagĩaga na ihinda rĩmwe thĩinĩ wa mweri ũmwe tũgoka tũgathaitha Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tondũ tũtigũthama bũrũri ũyũ nĩguo bũrũri witũ ũthũke kana wagĩre, ũyũ nĩguo bũrũri witũ. Koguo nĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩhoya nĩ ndeithĩrĩrio gwaka ihoero rĩu. Nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ angĩkorwo Ngai nĩ ahe ihinda rĩrĩ rĩa mathaa 72 ngokĩraga thaa 11 cia rũcinĩ nginya thinacara na nuthu, hĩndĩ ĩrĩa andũ a gũkũ tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra wa gũkama magĩkama, na niĩ ngamaheaga kiugo kĩa Ngai na ngamomagĩrĩria, na ũrĩa wĩna thĩna tũkamũririkana. Amen. Hihi no ũkorwo ũkĩheana namba yaku harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo na ũteithio wothe wa ũteithia gwaka ihoero rĩu? Itanaheana namba ciakwa, ihoero rĩu rĩakwo kĩrĩa kĩrabataranĩka ho nĩ horn speakers, nĩ harabataranĩka headphones, na nĩ harabataranĩka box speaker, nĩ harabataranĩka waya icio cia gũgĩka atĩ nĩ harabatarĩkana public address, na njĩra nguhĩ nĩ public address, handũ andũ marĩiguaga kiugo. Hakwa nĩ thĩ mũno, koguo tũraroraga na mũthuri wakwa, onakorwo tũtirakiugaga ũndũ no ũke, ithuĩ tũrabangaga na maũndũ maitũ na bamĩrĩ yakwa, hambatio ũguo gakoroba nĩgetha andũ othe kuma, tondũ itũra rĩrĩ nĩ tũrĩ na kamba, nĩ tũrĩ na mathanja na gwa Kariũki, othe rũcinĩ rũu makamũkagĩra kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha ũndũ ũyũ ũtũre wĩ kĩririkano. Rĩu no ũkĩmahe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra rĩngĩ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705083757. Mĩcokera rĩngĩ nĩ 07005083757. Ĩrutaga Gladys Wanjikũ Gĩtaũ. Gladys Wanjikũ Gĩtaũ. Na harĩ na ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra, no nyende, harĩ na ũndũ ndĩraiguithĩka kwĩra ndungata cia Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara kũnene, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkuhĩrĩria, na to iria i within, nginya arĩa othe me kũndũ guothe, mũndũ mũhunjia wothe matongoretio nĩ Bishop Ben Kiengei, nĩ tondũ kũu nĩkuo thomaga, na akina JJ, Reverend JJ, na akina ahunjia othe thaa ici no ngorwo itekũmagweta na marĩtwa, no nyende kũmere machipu nĩ ũndũ ũyũ, na nĩ tondũ oneo marutaga mawĩra manene mũno ma gũthikana. Koguo korwo twakomesha acirika acio maikara kanitha-inĩ na matuĩke ũteithio mũnene mũno, ciana ici citũ irakua nĩcio ingĩtuĩka pillars cia kanitha na matuĩke andũ a gũsapota nginya bũrũri ũyũ witũ, na Ngai aromarathima makĩingĩrĩra. Atumia othe mũthomaga nao kanitha ĩmwe, kana nĩ atumia acio mamũikarĩtie haha? Aya othe ithuĩ tũtirĩ a kanitha ũmwe, ona haha ti mũndũ tũthomaga kanitha ũmwe nake, na aya othe o mũndũ aimĩte o kanitha mwanya mwanya. Nĩ kũrĩ a PCA, nĩ kũrĩ a Independent, nĩ kũrĩ a Catholic, nĩ kũrĩ a Full Gospel. Koguo aya othe gũtirĩ mũndũ na kanitha. Haha tũtirarũgama na kanitha, haha tũrarũgama ta Kenyans. Na thikũ ihetangangĩte nĩ tuonete andũ makoretwo makĩhĩmbĩria mũtĩ. Hihi we ũreciririe atĩa kwaga kũhĩmbĩria mũtĩ na ũraiga we ũkũnyita nduthi?
niĩ ndeugire ndikũhĩmbĩria mũtĩ kũhĩmbĩria nduthi nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩakinyĩrĩire bũrũri witũ na ciana citũ itiroragwo nĩ mĩtĩ iroragwo nĩ nduthi koguo Ngai witũ tũrenda aingĩrĩre ahutie macini ciothe cuma ciothe thĩinĩ wa nduthi nĩgetha Mwathani atũiguĩre tha na nĩkĩo niĩ ndĩramwĩre tikũhĩmbĩria ngũhĩmbĩria mũtĩ niĩ ngũhĩmbĩria nduthi nĩ tondũ nduthi nĩyo athuri aitũ marahũthĩra nĩyo anake aitũ marahũthĩra brother citũ nĩyo arahũthĩra ona rũruka ciana iria igũka thutha ũyũ no cio igũkorerera nduthi Sawa sawa, thengiũ mũno. Kĩũria kĩa mũico biũ tũkĩrĩkia no ngũrie hihi ũngĩkorwo ũkĩrĩkia kũhĩmbĩria ũguo wothe na hage umithio rĩngĩ ũgeka atĩa? Niĩ ndĩna umithio tondũ wa mbere umithio niĩ nĩ njĩkĩte kwenda kwa Ngai na ona nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mararigwo nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ ndĩraruta haha. Niĩ ndirĩ haha after anything no nĩ ndĩ purpose yakwa twĩna atumia aya nĩ Ngai atũigue korwo Ngai atũigue gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki ĩyo nĩyo benefit yakwa niĩ ndĩ Gladys. Sawa sawa, thengiũ mũno na ngakuwish all the best na nĩ njũĩ nĩ ũgũtobora na nĩ njũĩ mahoya maku na matumia aya othe no gũkorwo magĩkĩiguĩka tiga ũtangĩkorwo na ũndũ ũngĩ wa mũico wa kuga no nyoneka tũngĩrĩkĩria hau ĩra andũ kwa heri. No njuge Ngai arorathima atumia aya na arathime mũthuri wĩtagwo Gĩthara ũrĩa warĩ kũu nĩ tondũ Gĩthara nĩwe wandorire akĩona ndĩna maithori maingĩ niĩ ndimũĩ mbere ĩyo no nĩ ndonire akĩndora akandora no akoraga ongĩrĩra tondũ nĩ ndĩrĩte biũ na akĩni approach na akĩnjĩra akĩmake ĩta announcement na ũguo no ndĩmwĩre o harĩa arĩ nĩ tondũ ũguo ekĩrĩire ũndũ ũcio na akĩwĩikia kũrĩ andũ othe arĩa marĩ mathiko-inĩ macio na nĩguo rĩu ũyũ ũronekana niĩ no ndĩmwĩrire arathimwo na Ngai arathime atumia nao arĩa ndetire tondũ o nduthi ĩno noyo twahũthĩrire kũu mathiko-inĩ tondũ nĩ twarĩrire nĩ twakaĩire Ngai mũno ĩno nduthi mwanake ũyũ nake arathimwo ũyũ ũrutĩte nduthi ĩno onake Ngai amũririkane ũrĩa ekaga andũ arĩa merutagĩra onake nĩ tũramwone tondũ nĩ njamba njĩthĩ ĩrũgamĩrĩire irima rĩrĩ Ngai aromũrathima na ameke maũndũ mega. O koguo gũtangatha kwa kĩrĩa gwatangathĩirwo gũtangatha watangathĩire nĩ ũkũnyita nduthi kũu mathiko-inĩ? Gĩthara nĩwe watindĩkire ũndũ ũcio na agĩgĩtangathĩra atumia na akĩũka akĩnjũria ingĩenda rĩngĩ mũra tene nĩguo mapema ndio best koguo niĩ ngiuga mande itekwenda kũmenya gũgakorwo ha nĩkũ kana nĩ atĩa gũgathiĩ na ũndũ ũcio ũguo nĩguo gwathire ũhoro ũcio waimire mathiko-inĩ ma Kamau. Thank you so much. Mobi wĩna kĩũria kana DPP? Sawa sawa, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo na koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũiga mũtumia ũyũ twĩrire wĩtagwo Gĩtagwo Gladys Wanjikũ Gĩtaũ kana Mama George. Mama George, tũthiĩ na mbere na kũiga Mama George mahoya-inĩ na ĩkorwo wĩna ũteithio wothe no igua no magĩbanga gwaka ihoero no ũkorwo ũkĩmũsupport na namba ĩno yake gũkorwo agĩcokera haha koguo nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia gũcokera namba tũrĩkĩrie hau. Namba yakwa arĩa mangĩenda kũrũgama na niĩ nĩ 0705 083 757. Cokera rĩngĩ 0705 083 757 ĩkũruta rĩtwa Gladys Gĩtaũ. Gladys Gĩtaũ. Sawa, thengiũ mũno na tũgũkorwo hamwe nawe nginya ũkĩrĩkia no tũgakorwo haha ũguo koguo nĩ thengiũ mũno.